thitwo igutha inene kuona onjoria kuma bururi wa China marendia na thogora wa thĩ muno riu aingi a onjoria guku bururi-ini magitara hathara. Muno tondu China nio matwendagiria iratu magacirehe Kenya magaciruta Mombasa magacirehe Australia riu maracirehe nginya guku Gikomba makahingura nduka na ni marenda kwambagiria kuhingura iratu. Kiu nikio kiraturakaria muno tondu ithuĩ hau niho turiagira tukoragwo na tutuka tunini tukendia iratu no riu China marenda gutake everything maraugire magutunina matigwo ario Gikomba. Riu kiu nikio kiratuma turakare muno tondu China uyu mokite makaingira kinya thoko itu makaingira bedroom makaingira sitting room makaingira kitchen makaingira kinya bedroom riu nitunogetio nio ni maikare kuria Australia twenda tukagura indo citu kuu nigetha broker mathie kugira indo kurio makaria magana macio matatu no riu baroka guku magathukia biashara nitunogetio nio. In fact ko no twehererio no tukene muno kongerere njuti ringi tondu ri guku na andu matirakua ni covid marakua ni stress ni uria mathina mairato ici maingihire tutikongererwo njuti ringi riu twambe tuiguirwo tha na matagwithaguitherie njuti ithuĩ ni kwaca ni ithuĩ turomira ithuĩ arimi anini ni kuhacio ni twafutirwo mawira na covid koguo mundu no nginya agerie kwihacurira so thirikari mane turore kwaca ithuĩ twiyethagira ithuĩ anini. Tukiuma Gikomba tuthie kaunti-ini ya Naikuru kuria bunge yo ihitukitie bajeti ya kaunti ino ya Naikuru ya mwaka wa 2021-2022 noria ni wa muigana wa shiringi bilioni 23. Hingo ya ndereti ya kuhitukia bajeti ino ajumbe bunge-ini ino ni morotete wabici ya gavana hari wikururia wa ukinyaniria wa tafarira ciothi wa nambere na kuria muigana wa shiringi bilioni 5 ciagire kuhuthika hari bajeti ya mwaka muhituku. Muthia bunge ya kaunti ya Naikuru ni hitukitie bajeti ya mwaka wa muthia hari uthii wa nambere thutha wa ngucanio na ruhonge rwa wathani wa kaunti hari uhaririria wa bajeti ino. Waheshimiwa, unapotoka nyumba hili ya waziri unaingia kwa CEO, kutoka kwa CEO unaingia kwa director, ukiingia kwa director unatoka hapo ni kwa engineer. Na kazi mnaongea leo, mnaongea kesho, lakini ku ground hakuna kazi inafanyika. Ni sababu budget tumepitisha, lakini wale wanafaa kufanya ile kazi ya masaa ama siku 3 wala 4 unakuta inafanywa katika miaka. Ni bajeti ifangirwo muigana wa shiringi bilioni 23 kuria ruhonge rwa ugima wa mwiri hamwe na waki wa barabara cithukiirwo kigina kinene thiini wa riboti iria ithomirwo ni muikariri giti wa kamiti ya bajeti ino Joel Karori. In the financial year 2021-2022 has projected a total budget of 17.4 billion before the inclusion of the exchequer balances, which is comprising of 7.3 billion, which money is going to go to the compensation of employees, and that is going to take 42.3%. Then recurrent expenditure of 4.2 billion, which is 24.4%. Mr. Speaker, there is the development expenditure, which is taking the 5.8 billion. And this is equal to 33.3%. Ni hingo ya bajeti ino ajumbe aya mateta kwaga kuhuthika gwa kigina kia muigana wa shiringi bilioni 5 cia mwaka muhituku, imwe cia mbeca ici iri kigina kia andu aria mari na mawathe na kirene kia muigana wa milioni 55. It is important to note that in Nakuru we have a tradition that no monies that are allocated for development, that those monies are dissolved and then taken back to treasury, the county treasury, for reallocation. Ajumbe aya no moritie gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui gutigirira maafitha aria mari rungu rwa wabici yake ni makinyanirio rutithia wa wira wa bajeti ino na ihenya ta uria kwahoteka. Lakini niseme upande wa gavana unatuangusha sana wale watu wake. Na ni vizuri atoe macho, ni sababu baba bila kuika kwa nyumba haisikiki.
Ni lazima awike, aone kazi. Hata mimi nikianguka pale mashinani, hata yeye ameanguka huko chini. Ngĩribotera Kameme TV Mohoro Gĩtaũ, ni njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Ngatho muno Wangũi wa Mũirũrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, mĩtaratara ĩrĩa ĩrathondeketwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca hĩndĩ ya kambeni cia gĩthurano kĩnene nĩ teanĩirio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho. Kamĩtĩ ĩno yugĩte atĩ IEBC nĩ ĩracereirio kũneana mĩtaratara ĩno kũrĩ mbunge, na ningĩ mĩtaratara ĩno ĩkĩrĩkana nĩ ya mwaka wa 2016 na atĩ gũtiarĩ na woni wa mũingĩ. Kamĩtĩ ĩno yugĩte mĩtaratara ĩno ndĩngĩhũthĩka gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mbunge-inĩ tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Kĩmani wa Ngũnjiri ũrĩa ũrarũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Kĩmani, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega mwarono waku. Nĩ ngatho mũno Mũmbi wa Wanyoike, na toguo wagĩkorwo ũkiuga nĩ atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, na gũkũ tũrarũmanĩrĩra na ũteti ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩgĩte gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Mĩtaratara ĩno nĩ ĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna thĩinĩ wa kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022, na mĩtaratara ĩno ĩrĩgĩte kũrehwo thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri kiumia gĩthiru, no ndĩakoretwo yarĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarũmbũyania na ũhoro ũcio, na koguo nĩ kũraumĩrĩte ndereti hiũ ya kana hihi kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩrakorirwo ĩkĩhũthĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ĩkĩneana mĩtaratara ĩyo thĩinĩ wa mbunge, na kana hihi nĩ ĩrathingatire mahinda ũrĩa marabatiĩ nĩ gũkorwo. Na ũmũthĩ gĩikaro kĩu gĩa kamĩtĩ ĩyo nĩ gĩkorirwo gĩkĩhanĩka na gĩgĩkorwo gĩkĩrũgamia ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩki wa mĩtaratara ĩyo, na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũmwe wa amemba thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo nĩ mũmbunge wa kũrĩa Gilgil, Martha Wangari, nĩguo akorwo agĩtũtarĩria hihi nĩ maũndũ marĩkũ makorirwo makĩyumĩria thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Nĩ kuma na kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkĩaragĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩrakĩrehirwo nĩ IEBC. Nĩ atĩa gũthire na nĩkĩ gĩtũmire kamĩtĩ ĩno gũkinyanĩria itua rĩa kuga atĩ nĩ kũrũgamia mĩtaratara ĩno? Wa mbere nĩ wega tũtarĩrie komiti ĩyo ĩtagwo delegated legislation, na nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩrora ũhoro wa regulations kana mawatho marĩa mokaga thutha wa kũrora watho wa ũrĩa wĩtagwo mũciari kana parent law, arĩa mathondekaga mawatho manini na regulations. Na IEBC nĩ randĩkĩire mbunge mweri 27 hĩndĩ ĩyo tũrarĩ recess, na speaker heana communication yake nĩ augire atĩ ũhoro nĩ ũkwenda harakishwo mũno, na nĩkĩo tuma na gĩikaro ũmũthĩ na tuma na Chebukati na timu yake, the acting CEO na commissioner ũmwe ũrĩa makoragwo marĩ atatũ, na tũgũthuthuragia kana mawatho maya mandĩkithĩtio ma ũhoro wa mbeca iria mũndũ akũhũthĩra thĩinĩ wa gĩthurano rĩ nĩ magerete watho ũrĩa wagĩrĩire, tondũ tũmenyete ona ithuĩ rĩ nĩ tũrarũgama itĩ, koguo nĩ tũrenda gũkorwo na watho wa kuga tũtingĩkĩria mbeca cigana ũna, tũrĩ interest atĩ watho ũcio ũkorwo ũrĩ ho. No ningĩ ũrĩa IEBC ĩrekire kuma 2016 ũngĩririkana watho ũcio nĩ watwarirwo mbere na mararĩ na mĩaka 4 ya kũrehe mawatho maya, no thaa ici maramarehe rĩrĩa gũtukire, na ũngĩrora regulations ici marehe citagwo draft regulations kana itithuthurĩtio wega, ciagĩrĩire gũka mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano. Date ya gĩthurano gĩkĩ kĩroka kĩa mwaka ũyũ ũngĩ already nĩ yũĩkaine, koguo mawatho maya maragĩrĩire gũkorwo mahĩtũkĩtio mweri 9 wa kanana na nĩ Jumatatũ, already marĩ outside, ona tũngĩgeria gũthondeka gũtingĩagĩrĩrĩka. In fact ũrĩa tauga thĩinĩ wa committee atĩ korwo no kũgĩe ũndũ watho ũcio ũnyihanyihio kana ihinda rĩu rĩnyihio through gũcenjia watho wa financing, campaign financing ũrĩa ũtanakorwo wahanĩka, koguo tũtingĩhota gũcenjia, koguo no nginya tũthiĩ na watho ũrĩa ũhana. Handũ hau hangĩ twakorwo tũgĩkorwo tũkĩrehana igũrũ hanini kana tũkĩaga kũiguana wega na IEBC nĩ gũkorwo atĩ mareka maũndũ nao nĩ moĩ na mena mawakiri na nĩ moĩ ũrĩa magĩrĩire gwĩka, na ũngĩmathikĩrĩria korwo nĩ mathikĩrĩria nĩ maugire ithuĩ tũramenya twĩ nja wa watho, no makauga tũteithiei, rĩu ithuĩ ta mbunge moko maitũ nĩ mohe. Ũhoro ũyũ mauga atĩ ndũngĩkĩria mbeca cigana ũna, maroire gĩcunjĩ kĩmwe marakĩ-publish, maratiga gĩcunjĩ kĩngĩ. Tũtingiuga kĩu nĩ kĩega atĩ tondũ nĩ gĩa-publishwo na gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩũru tondũ gĩ-publishĩtwo. Watho ũrauga ona kĩu kĩ-publishĩtwo nja wa watho tondũ tiguo kwagĩrĩire. Magĩrĩire kũmarehe mbunge tondũ ũhoro wa gĩthurano nĩ ũndũ sensitive mũno. Wagĩrĩire gũka mbunge ũdibatwo na twĩtĩkanĩrie atĩ nĩ tũrauga rĩu thiĩ mwĩkĩre ngathĩti-inĩ. No mathiĩte magĩkĩra ngathĩti-inĩ tũtekĩte kĩndũ gĩtagwo public participation, na ũngĩkorwo nĩ wamathikĩrĩria marauga atĩ nĩ mekĩte public participation 2016 na kũringana na watho. Ona thaa ici tondũ ndĩna bill ndĩna ĩmwe gũkũ thĩinĩ wa mbunge ĩno, ingĩkorwo ndigakorwo kuo mbunge ĩyo ĩngĩ bill nĩ gũkua ĩkuaga. Public participation ĩrĩa yekĩtwo ya 2016 tũtingĩmĩrehe rita rĩrĩ tondũ ĩyo yarĩ watho hĩndĩ ĩyo, onokorwo nĩ maticenjetie kĩndũ
public participation hiyo ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩkĩhũthĩka rita rĩrĩ. Koguo tũtingĩthiĩ na mbere tondũ ona andũ matihucicĩtwo na matiũrĩtio mawoni mao. Na watho wa Statutory Instruments Act wĩ clear. Ũhoro wa public participation ti ũhoro atĩ nĩ ũkwenda kana ndũkwenda. Magĩrĩire gũkorwo already mekĩrĩte ngathĩti-inĩ makera andũ inyuĩ mũrĩ stakeholders mũrona atĩa. Na stakeholders ya to ithuĩ arĩa marenda itĩ. Kwĩna andũ arĩa marĩ itĩ-inĩ, kũrĩ arĩa marenda, kũrĩ ona aikia a kura. O mũndũ ena kĩheo gĩtũmi gĩake gĩa gũkorwo akĩhucicwo thĩinĩ wa mawatho maya. Nĩ ngatho mũno. Koguo na njĩra nguhĩ turauga mawatho maya hatirĩ hĩndĩ makũhũthĩka thĩinĩ wa campaign ya mwaka ũkĩte. Na ningĩ kĩũria kĩngĩ na njĩra nguhĩ ũgũcokanĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ atĩ rĩu gũgũthiĩ o mũndũ ekũhũthĩra mbia iria nacio. Kũringana na harĩa twakinyio mũthĩ nĩ atĩ mawatho maya matikũhũthĩka, regulations ici itikũhũthĩka. No ti kuga Campaign Financing Act ndĩkũhũthĩka, ĩrĩa ya 2013 bado no ĩkũhũthĩka. No ithimi iria cirarĩ ciĩkĩrwo nĩ IEBC ciekĩrwo nja wa watho. Gũtangĩkorwo nĩ gũkũgĩa na gũcenjia kwa watho tondũ bunge ndĩgĩkuĩte. Kũngĩcenjio watho no gũkorwo atĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩanyihanyihio. Handũ ha mwaka ũmwe mekĩre mweri ũmwe kana mekĩre mĩeri ĩtatũ. Watho ũcio ũngĩcenjio no tũikare thĩ rĩu tũcirĩre mawatho maya rĩngĩ. Koguo gũtangĩkinya hĩndĩ ĩyo thaa ici no mũthĩ harĩa tũrĩ nĩ atĩ gũgũthiĩ na watho o ũrĩa ũrarĩ hĩndĩ ya 2017. Okay, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na mũbino wake igwĩra maũndũ ũrĩa makĩhana gũkũ. Ũcio nĩguo ũteti ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩrehetwo gũkũ thĩinĩ wa bunge. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩeterera kuona kana hihi bunge nĩ gũkorwo ĩgĩcenjacenjia kana hihi ĩkĩrora watho ũcio na kũcenjia toguo mũbunge akorwo akĩendekithia kana akiuga nĩguo gũbatiĩ. No kwa ihinda rĩrĩ nyambe njokie Mohoro studio. Ngatho mũno Kimani wa Ngũnjiri nĩ gũkorwo ũgĩtwandandũrĩra ndeto ĩno ya IBC. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari ya Naikuru nĩ ĩrugũrĩtie tabarĩra ya waki wa thoko wa kĩrĩu ya mũigana wa ciringi mirioni 239 mwena wa Karaĩ, ĩkĩrongoreria endia thamaki barabara-inĩ o ũndũ ũmwe na onjoria a magetha ma mĩgũnda. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thoko ĩno, gavana wa Naikuru Likenya Njui augĩte waki wa thoko ĩno ũkũhũrwo njeki nĩ rũhonge rwa irio nyũmũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro no tanyĩtwo ũkĩrĩkĩrĩria mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Endia thamaki mwena wa Karaĩ makoretwo makĩenderia mĩkĩra-inĩ ya barabara, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ o. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩkoretwo ĩgĩthondeka ikundi cia arĩmi rungu rwa mũbango wa mbeca cia Kirinyaga, kũrĩa arĩmi aya marahũrwo njeki na indo cia ũrĩmi ta mbegũ na magacoka gwetherwo thoko ya kwendia magetha mao. Hĩndĩ ya icera rĩake itũũra-inĩ rĩa Mũtithi mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gavana wa igũrũ augĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩhũrĩte njeki ikundi 20 cia arĩmi nĩguo gũtwarithia na mbere ũrĩmi wa ngũrwe na magakorwo makĩonera mbeca kuma kũrĩ ũrĩmi ũyũ. Na nĩ tũrenda mũno andũ aya ethĩ, our youth na atumia aitũ mũkorwo nĩ mũrebanga nĩguo tũhote kũmũteithia. Tũtikaragĩrie development mwena ũrĩa ũngĩ. Project ĩyo ya ngũrwe nĩ tũrarehe ngũrwe in calf ndĩĩtagwo atĩ ĩhetwo mbegũ na tũkamũhe piglets ciana 15 tũgacoka tũkamũteithia na irio mĩeri 2.5. Waigũrũ augĩte atĩ o gĩkundi kĩramũkĩra ngũrwe ĩmwe nene ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũgaciara mweri-inĩ wa 10 na magacoka makaheo ingĩ nini 15 iria magacoka kwendia thutha wa mĩeri 4. Waigũrũ nĩ ongereire atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩgũtigĩrĩra atĩ namba ya ngũrwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ yongerereka, kuona kũrĩ na thoko nene ya nyama cia ngũrwe gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Nĩ kahinda ga kwendia tũkamũteithĩrĩria, mũkona thoko, mũkendia, mũkaiga mbeca cianyu mũhuko, mũgathiĩ na mbere na gwĩteithia, tũgathiĩ kwĩ ngurubu ĩngĩ nĩguo tũkorwo nĩ tũrateithia ngurubu nyingĩ mũno. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩgũkũrĩgia gĩthĩnjĩro kĩa ngũrwe arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhinyĩria mũingĩ makorwo makĩrĩa nyama ya ngũrwe nĩ ũndũ wa kũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina.
tugacunga muhera muno makiria ni undu wa mutukanio ucio wa rugano ruria nguguthomeire rwa kaunti ya Naikuru na mbica cia kaunti ya Kirinyaga. Kaunti iyo ya Kirinyaga yambiriirie mubango wa gukorwo ikihura njeki arimi a nguruwe kaunti-ini iyo, kuria o murimi agukorwo akiheo nguruwe mwenene na tungi tunini 15. Tabarĩra ĩno ni ya gutigirira ati kaunti ya Kirinyaga ni yahota kuongerera nguruwe makiria ya 1,000 ihinda-ini riri, na yuma riboti ya Wainaina wa Kiarie. No riu ngigucokia nginya kuria kaunti-ini ya Naikuru kuria thirikari iruguritie tabarĩra ya waki wa thoko wa kiriu ya muigana wa ciringi mirioni 239 kuria mwena wa Karaĩ, ikiongerera kana ikirongoreria endia a thamaki a barabara o undu umwe na onjoria a magetha ma migunda. Na akiaria hindi ya kuruguria waki wa thoko ĩno, gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui augite waki wa thoko ĩno ukuhurwo njeki ni ruhonge rwa irio nyumu gitaru-ini kia Afrika ya irathiro na utanyitwo kurikiriria mweri wa Dithemba mwaka uyu. Endia thamaki mwena wa Karaĩ makoretwo makienderia mikira-ini ya barabara, undu uria ni ugwati kurio. Vijana na kina mama katika barabara wanaegea, wameshika samaki, wengine vitunguu, wakitaka kuuzia wapita njia ama waendeshaji magari ambao wanapita hapa. Na kwa sababu magari iko katika kasi ya juu, speed ya juu, na hakuna mahali ya kuegeza gari, naona hata inakuwa ni hatari kwao. Kwa hivyo mimi nataka kusema kupitia the East African Grain Council, tumetenga 80 million shillings kuanzisha mradi huu. Na Gacunga muhera ni undu wa mbica icio, ni undu wa gathina kanini tu ka mitambo. No tugigithie na mbere, kambuni ya kuheana utungata wa insurance ya CIC ni thondekete baita ya maumirira ma kigina manuthu wa mwaka kukiringithanio na hathara iria kambuni ino yathondekete ihinda-ini o tariri mwaka muhituku mbere ya kigina giki gitarengetwo igoti. Kambuni ino yahotire guthondeka baita ya ciringi mirioni 337 gukiringithanio na mwaka muhituku hindi iria yathiete hathara ya mirioni 287 kuringana na kambuni ino kana kambuni ino. Maumirira maya ni mamwe ma matunda ma mogaruruku maria marekereirio ni utongoria kuria Patrick Nyaga arayukirie giturwa kia murugamiriri munene, nake Nelson Kuria arayukia giturwa kia muikariri giti. Tugithie na mbere, waki wa kiharo kia Narok utanyitwo kuhuthuria kana kuhithukia mithiere kana gukorwo igithie na mbere na kuhuthiria mithiere ya agendi aria maceraga runyanjara-ini ruru. Thirikari kuhitukira ministry yo kui ni yambiriirie waki wa kiharo kia ndege runyanjara-ini rwa nyamu rwa Masai Mara kaunti-ini ya Narok. Toria Nugari wa Kamau aratutariria. Kaunti-ini ya Narok ni kundu kumwe kugucagiriria agendi na njira nene kuma guku bururi-ini o undu umwe na nja wa bururi. Niguo kuhuthia mithiere ya agendi ona ningi kuguciriria agendi makiria, thirikari ni yambiriirie mihang'o ya waki wa kiharo kia ndege mwena wa Ngama runyanjara-ini ruru rwa Masai Mara. That when a visitor plans a holiday, one of the factors that they look into is ease of travel. Wona kiharo giki kiarikirira kirihuthikaga ni ndege cia guku bururi-ini ona nja wa bururi, mwandiki mukaru ministry-ini yo kui Solomon Kitungu akiuga thirikari ni hotorete kuigithia maundu-ini megie ukui wa ndege niguo kwarahurwo agendi. The airport will also play an important role in environmental conservation through reduction in the vehicles throughput within the Mara, thereby ensuring that potential degradation of our habitat is well controlled.
ikereka ria mbere ria waki wa kiharo giki rikuhuthira ciringi milioni 278. The rehabilitation and upgrade of Agama airstrip will be in 3 distinct growth phases, with the ultimate goal of having a fully operational international airport. Charles Nkuli ni oretie mbeu njithi na atumia mayukie mieke ya mawira ire kumana na waki uyu. Vijana wajivunia mradi huu na najua wengi wenu mtapata nafasi ya kufanya kazi katika project hii wakati wa ujenzi. Najua watafaidika pia kwa sababu kutakuwa na biashara kubwa itakuwa hapa. Agendi makiria ma 300 nio maceraga runyanjara-ini rwa Masai Mara oro mwaka na muno kwiyonera uthaka wa gatati gikira kuma Tanzania kuingira guku bururi-ini. In our county, the tourism sector, especially the Mara, contribute close to 80% of the country's all source revenue. Honge cia ũgitĩri nacio nĩ ciugĩte nĩ igũkorwo maitho kũgacĩrithia ũgitĩri nĩguo kũrigĩrĩria ũndũ wothe ũngĩtũma agendi mage gũcera mwena ũcio. Ngĩribotera Kameme TV Mohoro Gitau, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Tugithie na mbere riu thirikari yahota kwambĩrĩria mũbango wa gũtumĩra uniform cia macibũ hamwe na maabitha a borithi thĩinĩ wa cukuru wa kothi cia moko wa Kieni Technical, wona mũbango ũrĩa yambĩkĩte wa kũgũra macini cia mũigana wa ciringi milioni 100 wa kinyanĩra. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya gũtuma ngora cia nguo wa Rivertex Thomas Kipurgat niwe ũheanĩte ndeto ĩno akiuga mwaka ũyũ thirikari nĩ yamũrĩte thukuru ũyũ harĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Thukuru ũyũ wa kothi cia moko wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩnyitanĩra na kambuni ya Rivertex gũtumĩra maabitha a borithi nguo. In Rivertex, you know, we do the fabric, but that's our core mandate. So now we are expanding the mandate, the other extra mandate, for stitching fabric in other parts of the country, especially this time. In phase 1, we chose Kieni by the chairman, and then also Nyando constituency. Also, we have another tailoring unit we are setting up. We have a ready market. As you know, every day we wake up, we wear something. Jino nego kurege thondeka uniforms cia government institutions ira area no na nego korwo ere njira ĩmwe ya attract athomi maigua nĩ kũrĩ tondũ tũcio ũrathiĩ na mbere nĩ kũrĩ ũndũ magũkorwo magĩthoma na mamenye atĩ nĩ magoka gũkũ na moka gũkũ nĩ tũkũnyitanĩra na cukuru ĩno ĩkũre. Mũmbunge wa Kieni Kanini Kega augĩte mĩhang'o ya gũtumĩra maabitha a borithi hamwe na macibũ nguo nĩ yambĩrĩirie mĩeke ya mawĩra ĩkĩheanwo kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka mawĩra maingĩ mũno makĩria ma mawĩra 300 twakĩra macini icio ciambĩrĩria gũka haha. Nĩ tũgũkorwo twĩna anake na airĩtu makĩria ma 300 arĩa marĩrutaga wĩra gũkũ. Ihinda-inĩ rĩu agĩtarĩria ũrĩa arĩmi mangĩgunĩka na ũkũria wa mbamba matũũra-inĩ ngũrani kũrĩa kũrĩ na rĩera rĩega na tĩri wa ũrĩmi ũyũ. Tondũ rĩera rĩa gũkũ rĩa Kieni nĩ rĩega rĩa gũkũria mbamba gũkũ, na tondũ harĩ watho tũrahĩtũkirie wa gwĩtĩkĩria mbamba ĩrĩa ĩtagwo BT cotton ĩrĩa ĩkũraga na mĩeri 3 kũrĩa tugaga nĩ kwaru gũkũ nĩkuo tũgũkũria mbamba ĩyo. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ, arutwo marĩ na mweke mwega wa gũthoma kũhĩtũkĩra macini cia kĩrĩu na oho mbeũ njĩthĩ makĩũrio kũhĩmbĩria kothi cia moko. No rĩu nĩ twarĩkia kũnyitanĩra na Rivertex, nĩ megũtũgũrĩra macini ici cia kĩrĩu, macini cia kũruta wĩra na ihenya nĩgetha arutwo mahote gũthoma na macini cia kisasa na mahote gũthoma skills cia igũrũ hanini nĩgetha tũhote gũtumagĩra andũ othe uniform. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina. Riboti ĩyo ya Ngina wa Wandurwa nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra cia Kameme TV, na niĩ ngũtige na ciugo ici. Wakorwo ũkĩhanda wega kana ũthiĩ na mbere na kũhanda mawega ũkamagetha na makũnia. Tuma na mwathĩrĩri na njĩra ya Ciko Nyambura wa Mũca, niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyoike.